Maria tukuhariirie thiini wa Durumeni. Ni anyitirwo ni andu mari na mishinga na fego na agikirwo ngari-ini iyo na kuma hindi iyo ndire ndiramuona na no ndiramwetha. Borithi guthuthuria giko gia kunyitwo migwate kwa mwendia umwe wa migunda mwena wa Kayole. Askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Haikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Gishaja magutumuka Meru thutha wa borithi guikia ngono gavana wa Meru Kawira Mwangaza kimahitia. You already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. This government has institutions, and these institutions must be held responsible. Na mubuge wa Mavoko Patrick Makau kweherania na kunyita itemi wendia-ini wa mugunda wa kambuni ya thimiti. Tucokerie ngatho thiini wa mohoro ma Durumeni ni gutucagura na kunyitanĩria tukumenyithie maria mothe turi namo. Hamwe na mohoro maria turi namo muthu turi na ndereti tukienderia uhoro wigie mai. Turi na CEO wa kambuni ya mai iria ikoragwo ikiheana mai kaunti-ini cia Nyeri, Kirinyaga, kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na nginya kaunti ingi itiganite. Ciothe ni ithano tumenye uhoro wigie utungata wa mai uikaire ate muno makiri thiini wa kaunti ici ithano cia gicigo gia gatagati ga bururi. Mai mari rungu rwa thirikari cia kaunti kana rungu rwa thirikari nene, mai riria maga wagirire guthie kurio nigetha wethane na mai maya. Icio ciothe ciuria tuko tugicokerio muthi thiini wa ndereti itu ya Durumeni. No ninge mbere ya tukinyite hau gitago muriki wa mucoki toba tukumenyithie maria magi tukuhariirie. Turi hamwe na Tracy Wairimu ari mumemerekia wito na ruthiumi rotauri na njira ya cieko. Tukianjĩrĩria maabitha a borithi ni marethana na guthuthuria mwendia umwe wa migunda wa Gitengera uria wanyitirwo migwate kiumia kihituku. Joseph Ndegwa Kamau anyitirwo migwate aramithi kiumia kihituku ari mwena wa Ruai. Maabitha a borithi ni marathii na mbere na guthuthuria mwikuirwo umwe uria warutĩire Kamau mukana ni undu wa marihi ma ciringi 350,000. Wairwa Nyambura no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Kuroka ceceni-ini ino ya guthambiria ngari magomano-ini ma barabara ya guthie Komarok mbere ya ambĩrĩria muthenya wake niguo tuikite unduire wa Nancy Wanjiru wa Ndegwa, thabari imutigaga na maithori makiria riria agakiria arageria gukinyira. Turire ukoretwo wi muritu muno wa maithori twina ciana ciakwa o muthenya manjuragia ni wonire baba witu, ni umuonire, ni umwethire kunaku, ni ngoragwo na ihinda riritu muno ria kumamenyithia muthenya wakwa uria watinda ngimwetha na ona ingimera atia matiguaga ta maiganira ni uhoro ucio. Haha niho muthuri wa Wanjiru Joseph Ndegwa wa Kamau uria ni mwendia uikaine wa migunda onekanire ria muthia mbere ya anyititwo migwate ni andu atatu aria mari na mushinga na fengo. Muthambia wa ngari uria wonire giko giki gikihanika atwirite ati Ndegwa arutirwo mushinga no gwathikira athikiire riathani ria gutonya ngari-ini iria ria mamunyitaga migwate mari nayo. Pickup D-Max imekuja white. Wakamwambia mzee, tafadhali shuka. Hiyo tu ndio niliona. Halafu ndo wakamchukua wakamweka ndani ya gari wakaenda na yeye. Hiyo ni kitu ilifanyika kwa sekunde ngapi? Sekunde 2. Hata wengine tulikuwa nao hapa hawakufaulu. Ni kitu gani kimeendelea? Mutongoria wa ruhonge rwa thuthuria ceceni-ini ya borithi ya Kayole Simon Waithaka augite ati borithi ni marikitie kuhingura fairo ya cira uyu uria wandikithirio rungu rwa namba 106 tariki 12 mweri-ini wa 10 thaa 1:26 na ni morotete uria marona tariwe mwikuirwo munene undu-ini uyu. Borithi maroiga ati mbere ya Ndegwa anyititwo migwate mari na ndugamano na mwikuirwo ya thuguri ya buroti iria iri mwena wa Kitengela. Mwikuirwo ni ambiriirie kuga acokerio ciringi 350,000 na akiruta mukana wa kugera Ndegwa ngero.
Mukano uyu wacokire kurumirirwo ni unyitani wa migwate muthenya wa aramithi. Muthenya wa juma borithi mathire mwikoirwo ekinyie ceceni-ini ya borithi ya Kayole, no akiuga etikirio akaroka muthenya wa Jumatatu ari na wakiri wake no ndaigana gwika uguo. Muthenya wa keri aracokire kwambikirwo mubango wa kumuikia ngono no arethara. Nendaga gucokerio mbeca ciake na akiheo kiriko kia muthenya wa ruciu mweri 19 agoka kugira mbeca ciake kwa wakiri na mundu ucio ni akoretwo agikihura thimu cigano na cia kuga mbeca ciake no kinya icoke. Munene wa uthuthuria aroiga ati ni marikitie gwita ataramu a guthurima mitambo ya thimu aria marathuthuria kuria thimu ya ndegwa yahoreirio ria muico na miario iria akoretwo nayo mbere anyititwo migwate. Iguru ria uguo borithi ni moete mbica cia CCTV iria marenda ataramu mamateithĩrĩrie gucithathaũra tondu he maundu mataraumũkana wega mbica-inĩ ici. Kwa muhiano, mbica ici cioete namba nuthu cia ngari iria ndegwa aikirio na namba iria cironekana no KCW na tabania a wiki nayo yo matironekana wega. Ngari ya ndegwa iria yatwaritwo guthambio riu iri ceceni-ini ya borithi ya Kayole. Ndi turahoya ure korwe kite iko kiu turamuthaitha atucokerie mundu itu ni tondu aikorwo kuri na thire wake naguo no turihe mundu othe ungiona uhoro uyu na korwo niwe umunyitite ringi mateka handu ningi kuhoya maithori maria turarira ni maingi muno na kiriro gitu ni njui ni kirakinyira Ngai ungimurekereria no tukuhoye muno no tuhoye muno nigetha ona Ngai akuohere na ithu tutingikorwo twina thina nawe ni tondu muturire ni ukoretwo wi muritu muno. Maabitha a borithi manyitĩrĩire atĩ megũtacũkia makinya marĩa mothe mangĩhota kumbũrania ndaĩ ya mbere hĩndĩ na thutha wa ũnyitani mĩgwate ũrĩa watabanirio mũthenya wa aramithi kiumia kĩhĩtũku haha, no nayo bamĩrĩ ĩrahoya na ĩgaikara ĩna mwĩhoko atĩ mwendwa wao agacokio arĩ mũgima. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Komarok kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo nĩ kuma na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Rwĩga gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru thutha wa maabitha a borithi kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza akĩheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mũbango-inĩ ũĩkaine ta Okolea. Maabitha a borithi nĩ makanĩte atĩ nĩ maikirie Kawĩra ngono makiuga nĩwe mwene wĩtwarire ngari-inĩ ya borithi. Mũbango ũcio wa gavana Kawĩra nĩ warũgamĩtio nĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ciumia 2 hĩtũku. Haron Njoroge wa Maina aratarari. Itũra-inĩ rĩa Rwĩga imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo gavana mũbanĩre wa Meru Kawĩra Mwangaza athiĩte kũheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mũthenya wa Jumatano tabarĩra-inĩ ĩrĩa erĩgĩte kũrugũria kũheana ng'ombe mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa thutha wa thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrũgamia tabarĩra ĩngĩ o ta ĩno yetagwo Okolea thutha wayo kũgũmĩrwo nĩ ngũĩ. Hiyo tumepiga marufuku haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Okay? And please don't try me. Igongona rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra maabitha a borithi ya ceceni ya Kariene makahũra hũti mũciĩ ũcio makĩenda gũthararia mĩhang'o ĩyo magĩciria nĩ tabarĩra ĩrĩa yarũgamirio na hau nĩho gĩcanjama gĩtumũkĩire. Hapana, anza question kwanza. Ile kitu iko. Ulikuja kufanya nini? Nilikuwa nafikiria nini Okolea. Na wakati ulikuja pale nilikwambia si Okolea, sikukwambia. Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema tukakuruhusu watu watoke. Niho borithi mamenyeire atĩ tabarĩra ĩno ya Kawĩra nĩ ngũrani na ĩrĩa yakanjirwo ya Okolea na magĩcũnga Kawĩra mũhera ndarathikĩrĩria gĩcanjama gĩgĩcaca. Madam Governor, it was just ilikuwa nakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.
Gicajama-inĩ gĩkĩ Kawira ekorete arĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo ya borithi, kĩriga gĩkĩwatumũka igũrũ rĩa nũ ũmũikĩtie kuo, no borithi a Karienena ona kũhetũkĩra rũhonge rwa X rwa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, borithi makauga tio mamũikĩtie ngono, nake akauga nĩo. Kunipata nimeingia kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Kwa sababu thutha ũcio maabitha a borithi magacũnga mũhera mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio kwĩyonera gĩcanjama gatagatĩ ga borithi na gavana Kawira Mwangaza. Kama sijafanya makosa nilikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Ulikuja kufanya nini? Nilikuomba ushuke gari uendelee kazi yako. Ulikuja kufanya nini? Lakini unataka kushuka. Hapana, ulikuja kufanya nini? Sababu maaskari wako hapa na media wako hapa. Nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma? Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Huu ni muradi wa serikali. Maya mahanikite rĩrĩa agũmĩirwo nĩ mũbango mwerũ wa kũmũhagũra augi telefoni mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Meru Evans Mawĩra akĩmũcukĩra gũconorithia kaunti ya Meru, kũhũthĩra wobici ũru, kwagarara watho, kwagarara gatiba hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau nĩ arĩte maabitha a gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ atĩ we ndahutanĩtie na wendia wa mũgũnda wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East African Portland Cement, kũrĩa magana ma nyũmba ikoretwo ikĩmomorwo thutha wa ene cio wĩrĩkana megoteire mĩgũnda ĩyo mũgarũ na watho. Makau ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ 30 arĩa mathĩtwo gwĩkinya mbere ya DCI augĩte honge cia thirikari ministry-inĩ ya mĩgũnda hamwe na thirikari ya kaunti ya Machakos nĩcio ciagĩrĩirwo gũkuithio mũrigo ũcio. Mwangi wa Maina ena riboti na njĩra ndikĩru. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kũrĩa mũgũnda wa eka makĩria ya ngirinya wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East Africa Portland ũrĩ ahũngĩtwo kwa makĩria ya mathaa merĩ wabici-inĩ nene cia maabitha a gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ igũrũ rĩa kĩrĩa oĩ agĩkwĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa mendirie mũgũnda ũyũ mũgarũ wa watho. Makau augĩte ndahutanĩtie na thũgũrĩ o yothe ya mũgũnda ũyũ na arahetwo nĩ ũndũ wa gũtetera aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge arĩa makoretwo makĩhamũrithio mũgũnda-inĩ ũyũ na nyũmba ciao kũmomorwo. And if there is in any way you find Makau involved, let me be held culpable. But because I'm speaking for people of Mavoko, nobody is going to gag me. I'm going to defend their rights. I'm going to defend their shambas. Portland is a public land. Makau arenda honge cia thirikari ministry-inĩ ya mĩgũnda na thirikari ya kaunti ya Machakos ikue mũrigo wa ũheani wa taito cia maigĩrĩra na ũheani wa marũa na kũhetũkia mĩbango ya waki. This government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. How are these houses built? Not one, not 100, but in their thousands, without the county government stopping these buildings. As a member of parliament, I have no enforcement. I have no planning department. Makau hamwe na atongoria angĩ marauga arĩa othe mamomoreirwo matiakuruhanirio cira-inĩ na ona akorwo igoti rĩatuithanirie mũgũnda nĩ wa kambuni ya East African Portland, ene mĩciĩ maragĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ 90 cia gũthama kana gũcokia cira riko, no ti kumĩrĩrwo ũtukũ na kũmomorerwo cikaro ciao. There is a right of appeal, so before you rush to damage a property, really, I think you should ask one or two things. That most of the people whose properties were damaged, they were not part of the court case, they were not served. And ordinarily when you are served, you are given 90 days. That gives also enough time for appeal. So this matter is deeper than it is. Yale mefanyika Mavoko yalikuwa mabaya, ni ya kinyama. Makau rĩu arendekithia arĩa othe matũngĩtio hathara marĩhwo nĩ thirikari na kũria rũhonge rwa DCI rũtabania ũthuthuria na mĩtũkĩ hatarĩ kũingĩria ũteti nĩguo arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwendia mũgũnda ũtarĩ wao makue mũtharaba wao. You are already crucifying me without knowing.
I want to tell you I'm a very bitter person. Let these victims be compensated. And I'm calling for a relief or to whatever form so that they be helped. Mubunge Makao ni umwe gatagati ka andu 30 aria mathitwo gwikinya mbere ya DCI kwandikithia ndumiriri. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tutware kuria bururi-ini wa China. Goko President William Ruto ni oreti bururi wa China kuhitukira mubango wa uthii wa nambere wa Belt and Road Initiative kuigithia mabururi-ini matiganite magitarukia Africa na njira ya gukuria ukinyaneria wa kiriu. Akiaria kigomono-ini kiria kihanikite kuria Beijing, China, President augite uigithia toyo ni uguteithia gukuria utonga wa mabururi maya mitambo-ini ya kiriu uria ihinda-ini riri urugamire gicunji Kenya gaturumo 5 hari 100 tu. Wangui wa Mwangi no ina riboti ino. Akiareria kigomano gia gatatu kia Belt and Road muciini wa Beijing bururi-ini wa China, President William Ruto augite uigithia wa gukuria mitambo ya kiriu ni ikinya ria guteithiriria na njira nene hari gukuria utonga wa mabururi ma Afrika. We have seen the hopeful beginnings of basic computer programming as well as the latest advances in artificial intelligence and other cutting-edge technologies. The digital economy has disrupted the traditional economy, reorganized many of its sectors, and abolished others while introducing new ones. It has redefined knowledge, education, information, and entertainment as goods and services, whilst questioning our assumptions about capital, work, leisure, and productivity. Erete kigomano giki kihuthira bururi wa Kenya gukinyaniria mubango uyu kuonanira igiriro ria andu bilioni 1.4 gitaro-ini kia Africa. Africa possesses unique capacity to drive the next phase of global industrialization. This means that Africa can become the world's clean, green, cheap global manufacturing hub if the right volumes of investment is directed to our continent within a short time. Hamwe na no oritie kigomano giki gwikirira utonga uria uri gitaro-ini kia Africa wa hinya wa kuhuthira uria utarathukia maria maturigiceirie gutwarithia ukuria wa iganda. China's immense knowledge and capabilities in renewable energy will go a long way in ensuring that we unlock the huge potential of renewable energy assets in our continent. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kogena kwa muingi uritio guthiaga thibitari guthurimo wagiriru wa ugima wa mwiri na guthimo mirimu itiganite handu ha mundu gwetagirira nginya riria agatorio ni mirimu itiganite. Uhoro heanitwo ni mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi hamwe na mubunge wa Gatanga Edward Muriu hindi origiti utari marihi itura-ini ria Ndunyo ya Chege. Victor Kenothia auma mwena ucio neno ni riboti iria tuhariri. Itura-ini ria Ndunyo ya Chege gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga ni kwa akuru matanyiheire 1,000 maumirite kwa mukira urigitani utari marihi. Mubango uyu wa urigiti ukinyaniirio ni mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi akinyitanira na ikaria kuria umite ukungwiri-ini wa muthenya wake wa guciarwo. Tukire niguo tuteithike uhoro-ini wa gukorwo mukirorwo aria makurorwo magego marorwo aria makurorwo maitho marorwo aria mena murimu wa cukari watha gutengera thakame murorwo muthondekwo tondu gutire kindu kiega ta mundu agite murimu. Dorcas atarite akenya guthiaga thibitari guthimwo mahinda kwa mahinda. Angiona okoro nduri na murimu uthi urorwo tondu kurigiriria ni kwega gwikwira kuho na nikio muthenya wa muthi ndiraigua ngikenera uhoro ucio. Augite gwika uu ni guguteithia andu kwaga gutorio ni ndwari amu mirimu irigitagwo no huthu riria yamenyeka tene. Ni ndakenia muno ni marigiti ma megukite ma mutumia Dorcas na twakena muno tari ndaheo maitho ndahota kinya guthoma kindu na ndahota kinya guthoma macicio macio ndaheo na twacokia ngatho ni undu wa uhoro ucio. Mwena-ini wake mubunge wa Gatanga Edward Muriu ni agathiririe tabarira eno na kuge tabanagio maita maingi akiuga akuru aingi ni maremagirirwo guthie thibitari. Ndokaire ndirakwira
ona twina mathibitari maitu kwina andu mena mirimu ya cukari ya magego ya mwiri guthukia uri mwiri na ndirakwina gitio muno makiria tuthatha muthenya wa kindu wa birthday yaku tuke turero andu ucio. Aria magunikite na urigiti uyu ni macoketie ngatho. Ringi karemwo ni guthie ngainamirira kimugando kiu ngaigua icokete na hau ngigacoka ha kiara-ini riu thina ucio ria ndaiguire kwina urigitani nikio njukire na twakena muno kuri andu meukite ni pressure kuri sukari agia maguru na ni twakena muno tondu wira uria twaruta kuri mekugwaga guku twamateithiriria ni amareheire kinya kindu gia kuria kogo tuinuka turi andu akeni na tukenete ginya ni president witu ni gutwiciria. Ngiribotera Inooro TV kuma ndunyu ya Cege Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na riboti yo kuma Gatanga twamba tuikirio na twacokereria icio na imwe cia riboti iria turacoka nacio. Twacokereria tukumenyithie maria mangi turi namo. Endia mahiga ma goro na nginya ma miako ni moretio kwiyumba na guthondeka thothaiti niguo maheo marua ma wira. Minista wa wendia wa mahiga ma goro Salim Mvurya oretie thirikari cia kaunti ithondeke kamiti cia guthorimaga endia mahiga matũra-inĩ niguo kuona kana ni makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Toria wa Ngari Maria wa Mũigana aratarĩria. Akiaria gĩikaro-inĩ na enji a mahiga, minista wa mahiga ma goro Salim Mvurya na mwandiki mũkaru ministry-inĩ ĩno Elijah Mwangi ni magathĩrĩirie ikinya rĩa kweheria watho ũrĩa warũgamĩtie uheani wa marua ma wĩra kũrĩ enji a mahiga ma goro na ma Kware. Ambapo tuliweka haya mambo ya madini kwa makundi mawili. Kuna kundi la kwanza yale madini yanahusika na ujenzi ambayo ni madini kama 56 ambayo tulisema kwamba leseni mtu anaweza kuweka maombi mara moja. No maya mangi maria turauga ni strategic mahiga ma goro muno makiria tuheanage o kahora. Mvurya augite kweherio kwa watho uyu niguo gutura njira ya kurehe mawatho meru ma mitaratara iria yagiriire wenji-ini, ukui-ini ona wendi-ini wa mahiga ma goro na ma gwaka. Enji a mahiga a gikiro gia thi marathingatwo meyũmbe thothaitĩ-inĩ kuona kũhetũkĩra thothaitĩ ici nĩkuo mariheagĩrwo marũa ma wĩra ĩrĩ ta njĩra ya kwĩtana na enji a mahiga a Mathara. Mathondeke cooperative na nĩgetha tumahe license onao matuĩke ya kũmain na license icio cikũheanĩrwo matũra-inĩ. O kaunti ĩna kamiti ĩthondeketwo ya kũheana license. Twamahe license nĩ tũkũmasupport na kũmarink na andũ arĩa maheanaga mbeca ona arĩa maheanaga macini cia kwenja nigetha nao matuĩke ya gũkĩra. Andũ acio turenda makorwo makiongerera kĩrĩa mathukumaga. Kwa mũhano arĩa menjaga mahiga kũhũra mahiga Kware mangĩnyitana mathondeke cooperative nĩ tũkũmateithia maheo mbeca na hihi mahota kũgũra onao indo ingĩ njegega cia kwenja. Ni matarĩirie kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rũrũ kũrĩa thirikari ĩrĩ na muoroto wa kuongererithia ũtonga ũrĩa bũrũri ũmathaga wenji-inĩ ũyũ kuma bilioni 3 nginya bilioni 15. Tuhakikishe kwamba mapato ya madini tunayatoa kwa 1% mpaka 10%, ambayo itakuwa kama vile bilioni 3.7 na tuipeleke mpaka bilioni 15. Through the meeting also committed ourselves as the investors, as the players in the industry, to stand with government, to support government so that we can create more wealth, we can create more jobs. Maugite ni mekũgĩa na cikaro ingĩ ta ici na nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria mawatho merũ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Ngiribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Kũgena kuo Commissioner wa Kirinyaga Nayoma Tobiko ni atogoretie mihango ya kuhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa Gwama gũkũ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Tobiko ugete kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa kuhanda mĩtĩ milioni 1.5 kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte. Gũkinya rĩu kũhandĩtwo mĩtĩ milioni 1 ĩrĩ handĩtwo gatagatĩ ka ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga na thirikari nene. Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na ĩrĩa ĩrugũrĩtio thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gwama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo Commissioner Nayoma Tobiko arugũrĩtie mĩhang'o ĩno. Kwa ujumla
Kaunti tumeshapanda miti 1,130,000 tangu Januari. Mwaka haijaisha tunaendelea kupanda na target yetu ni 7,400,000. Tunaendelea tuone tutafikia wapi. Na pia nilisema ya kwamba Kirinyaga hatujakaa vibaya sana hivyo kwa upande wa msitu. Tuko na miti lakini bado tunataka ku-enhance ili angalau tufikie ile target ambayo tulipewa na rais. Tuena 30.39%. Ugo ni kuonania tukiari uhoro wa 30% ithuo riri tukinyitie no nginya tuongerere bidii nigetha tuone ya kwamba spaces iria ciikuo ni twacihuria. Thukuru-ini wa muingi wa Kandogu gicigo-ini kia ubunge kia Mwea mihang'ota ino ni ruguritio ni anyitite Miakaraja Foundation unyitaniri na arutani na aciari thukuru-ini uyu. Tito muthe twabanda miti 1,000 na we are expecting maybe by next year no tukoro tukianjagio ciana ingi mwana thiko bana nginya miti gwake kwa mucie miti kuthie kiongagiririkaga ona ithu tukipanda kwa miti so as time goes by tukipanda miti okabora bakubanda miti na miti yo ni miti ya matunda, miti ya makorobia, miti ya ngandamia, miti ya maembe na ni guteithiriria arimi makoro thiini wa mubango wa kuongerera miti ni undu Kirinyaga ni tukoretwo turathimitwo na riera riega. Maugite ati kuona ati gicigo kia ubunge kia Mwea ni kimwe kia iria igumagirwo ni riua inene nikio matacukitie makinya ma kugitira maria maturigiceirie. No thiini wa ciana tungihota ku meet the target, the presidential target ya mwana ande miti nena na kuringana na uingi wa ciana ni tukuhota kuhanda miti mingi muno kuringana na uria turi na matanya. Murugamiriri wa githomo kaunti-ini ya Kirinyaga ugite ati itanya riao inene ni murutwo kuhanda miti na niguo kunyita itemi hari kugacirithia maria maturigiceirie. So if you walk around in the schools this morning, you will find the students and the learners planting trees so that we may achieve our goal. Para tura involve ciana niketha turabundithia ciana ibote kubanda miti niketha o mwana kabanda miti na niketha ciana ibote kumenya ku conserve environment na niketha tubote ati environment ite ne tukubota gukoro ati turabota gukoro na environment njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kandogu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yaniriire kuongerera kigina kiria igayaga o mwaka kuri thukuru cia kothi cia moko niguo kuguna arutwo aingi tore kwahotekeka. Governor wa kaunti ya Nyandarua Kiaribadilisha athite honge itiganite cia kaunti ino guthukira mieke ya mawira arutwo aria marathomera kothi ici niguo mahote gwikuria. Chance Gikuga wa Kariuki no ina ripoti ino. I present to you the strategic plan 2023 to 2028. Akiaria hindi ya igongona ria kuhumba thumbe arutwo 700 aria marikitie guthoma kothi ngurani cia moko cukuru-ini wa guthomera kothi ici wa Mirangi-ini Ndunduri kaunti-ini ya Nyandarua. Gavana wa Nyandarua Kiaribadilisha augite ni kuongerera kigina kuri cukuru cia muingi iria ithomithagia kothi cia moko. Ngitara thukuru twina cio toto na thukuru makiria 25 icio ni mbeca nyingi muno tukeana thiini wa thukuru citu noguo ni kuonania ni turenda kuoya murigo wa ciari tukue nigetha gutikagie mwana ukurikia form 4 kana class 8 athikare mucii atari na kothio na imwe na nikio turamahe basari nigetha o mundu wothe agie na opportunity ya guthoma. Kuringana na CEC wa githomo kaunti-ini ino John Muiru o murutwo nerigayagirwo ciringi 15,000 o mwaka niguo kumuhotithia guthoma kothi iria angiendera. Turageria gwika uria wothe tungihota twitukie mawatho maria magiriire nigetha the county government ihote gu support ciana citu iria iroya kothi ici cia moko na cihoke tugie na policy ya gucikurira nginya materials cia kuruta wira wacio ciauma guku ciana icio ciauma guku cukuru cigakoragwo turahota gucihe equipment cia guthie kuruta wira ucio cia trainirwo. Kuringana na arũgamĩrĩria mathukuru maya ni monete ugaruruku munene wa thirikari cia kaunti gucenjia uthio wa irathi kugatheka macini na mitambo mieru niguo arutwo mathomithio kothi cia kiriu na iria ikumahotithia kuona mawira kana gutura mieke ya mawira.
tuteithia muno tondu kothi ici ciumite ni moka magatuhe nginya ngari ci modern na ni mareha nginya ngari ciao guku tugathondeka koguo ni tukoretwo tuki-embrace the new technology na arutwo amathie kuria marathie matigukorwo mena thina ni tondu ni mathomete maundu maria imagine maria meru na technology no njeru. Ni turathie tukiguraga the modern equipments cia electrical cia masonry niguo mathome uhoro wa guthondeka indo kiriu. Gavana Badirisha riu athite honge ngurani cia thirikari yake kunyitirira arutwo aya na kumahe mieke ya mawira ta mweke wa gutuma nguo cia aruti wira, gutura ngari cia thirikari ya kaunti na arutwo kuheo mieke ya mawira miako-ini iria irarugamirirwo ni thirikari ya Nyandarua. By next year tunataka tunajenga hizi tents hapa Nyandarua. Hatutakuwa tunaenda kuleta tents huko Nairobi, na najua kuna wale wako na hizo skills. Tunataka kuanzisha hata mambo ya kutengeneza sanitary pads hapa Nyandarua. And you are the people with those skills. Na mambo mengi mengine tunataka kufanya hapa. Hatutakuwa tunaenda kupeana pesa zetu huko na tuko na nyinyi mkiwa hapa. For the service of bladder thirikari cia kaunti iria nicio irugamagirira guthomithia kothi cia moko matura-ini ni ikoretwo ikinyitirira arutwo aria marenda guthoma kothi ici niguo mamonie uria megutura mieke ya mawira. Handu-ini ha Inoro TV kuma Mirangi-ini Ndunduri kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tugutwara iharo-ini mbere ya tuingirite thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Bitika iria irathie na mbere kuria kaunti-ini ya Kirinyaga cia Governor Anne Waiguru. Timu ya Marura yumite draw ya kibugu gwa kibugu na timu ya Nyaga FC. Timu ya Kiunga Elite nayo ikihurwo bao imwe gwa kibugu. Timu ya Kirwara FC ngucanio-ini iria irathakirwo wodi-ini ya Mutithi. Amwisho gutiri ha bitika ici ni Kangishiri FC aria mahorete timu ya Ndurume bao 2-1. Bitika ici iriete na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga kuria o wodi iratafanirio bitika ici. Teithĩtie muno nĩ gukorwo mathaa maingĩ marĩa anake maiko mena kũunja me maũndũ-inĩ me kĩharo gukorwo nĩ maũndũ ma njohi matirathie maroka kĩharo rabio thaithatu na hwaĩ-inĩ so tũrakota gũkorwo twĩna anake kĩharo no rigi nene na tondũ ya 1 million na ta prison twĩbangĩte tukua milioni ĩmwe. Au faino ithuĩ nĩ tũgũkinya bau na nĩbo tũrenda gũkinya no tũrathakĩra milioni nayo nĩ tũĩ no nginya tũmĩoe. Ugena kumakiria mathaki magana meri a golf niyo matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Afrika irathĩro iria igathakwo wikendi mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ tũrigainie wa Rwanda. Ngucanio ici iria irũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB irehete hamwe athaki arĩa marĩ na ũmenyeru mũnene wa golf na arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kwĩbundithia mũthako ũyũ. Captain wa timu ya Kigali Andrew Kuliaige nĩ akenereire ngucanio ici na gũkorwo iratabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Kigali. Ngucanio ici igatabanĩrio Karen kaunti-inĩ ya Nairobi tarĩki 12 mweri twerekeire wa 11 kũrĩa athaki 130 makanyita itemi. Na watongoria a ligi ya muthako wa chess gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ KCB maugĩte marĩce mbarĩre irabu ciothe irorete gĩcũa-inĩ mbĩtĩka-inĩ cia open chess iria igũthakwo wikendi ĩno. Ngucanio ici igucĩrĩirie athaki ngũthi a chess kuma icigo ciothe cia bũrũri na kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro. Benjamin Magana no ũratongoria timu ya KCB akiuga meharĩirie wega kuona nĩo matongoretie mũrũgamo-inĩ wa metha ya ligi ya chess. Athaki angĩ nĩ hamwe na Joyce Nyaruai, Martin Njoroge, Bernard Goko na Robert Maligeyo. All of our players are ready for the battle with the foreigners who are coming from Uganda, Tanzania, Burundi and Rwanda. It will be a very challenging tournament and it will really help local players to up their games. Our players are very prepared because even just last month they were in Germany playing in the World Rapid Chess Championship and which they performed very well
And I know with this local regional tournament, they will be up. Our players, they are really gearing for the prestigious trophy and even the cash prize. And we know very well they will take it. Na tugicokereria thiini wa Ndurumeni turi na murugamiriri munene wa kambuni ya mai ya Tana Water Works Agency.